na mwire na nowe ucoka atutige na benediction na nigetha tuthina kirathimo kia Ngai. Karibu sana Elder. Thank you, Chairman. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Tumsifu Yesu. Amen. Twarikia kuona mwiri tukitaha nigetha tu celebrate kumagaria maitũ witũ, kumagaria mami witũ, cũcũ witũ, mũrata witũ, na koguo twĩke ũguo tũrĩ na ngatho nyingĩ mũno nĩ tondũ wa mahinda marĩa tũrakoretwo tũrĩ nake. Twaima haha ngari iria ciothe twĩ nacio tũgũtongorio nĩ Raida. Koguo make sure ndonathiĩ mbere ya Raida, andũ a camera, official cameraman, make sure ya kwamba nĩ twarikagwo na ici ngari yaku nigetha tutikahĩngĩcane twĩ cameras aingĩ mũno, na koguo nĩ wega tũmenye official nĩ ũrĩkũ tondũ nĩwe ũgũkorwo gatagatĩ ka Raida kana mbere ya Raida. Twarĩkia hau ngari ya mwĩrĩ nĩwe ũkũbuata, twauma ngari ya mwĩrĩ tũgũkorwo na ngari ya family, Bishop ga family ngari ĩrĩa mũkuĩte. Twaima hau tũgũkorwo na ngari ya ĩrĩa ĩna Bishop JJ na atungatĩri arĩa me haha, Bishop JJ, then from there mũsafara ũthiĩ na mbere. Tũkũrũgama kĩboko, tũkũrũgama first stopover. Twĩna andũ arĩ mũru aingĩ mũno matwetereire harĩa kĩboko, tũkũrũgama harĩa kĩboko. Twaima kĩboko twakũra tũrĩcoka gũcemania Kuristel na Ikuru. Tafadhali make sure nĩ wabuata mũsafara nigetha ndũgekore gatagatĩ-inĩ. Nĩ kũrĩ andũ mokaga gatagatĩ-inĩ makaingĩra makahingĩca mũsafara na ndũĩ tũithuĩ tũrathiĩ. Kwĩna andũ aingĩ mũno me mĩhang'o-inĩ yao, rekei tũrũmanĩrĩre na tũgĩe na mahinda mega. I want to call Bishop Dr. JJ nigetha oke nake atwarĩrie na acoke atũhe kiugo. Karibu Bishop. Raida nĩ mũthigari ũrĩa tũtongoretie twĩna nduthi ya white. Tafadhali. Mwathani arogocwo. Bwana asifiwe. Amen. Andũ Ngai maugaga kũrĩthana kana gĩkena rĩtwa rĩa Ngai no rĩgocagwo. Twambĩrĩria na kũmũcokeria ngatho inyuothe nĩ gwĩtĩkĩra mwĩto wa kamĩtĩ wakwa na mũkatene tondũ kũrĩa tũrathiĩ na thabarĩ na nĩ tũkwenda gũkinya mathaa na gũkia na ũndũ ũmwe na Nyandarua kuraga anytime na nĩ kũheaga. Ũguo nĩ tũrenda mũno kũiga mathaa tondũ nĩ tũrehoka twĩna ageni aingĩ na no tũkwenda ũtungata wa kanitha wĩna ihinda rĩega tondũ maitũ witũ ararĩma makanitha. Nĩ ũndũ wa gĩtũmi kĩu nĩ ngũmũhoya ndereba wothe toguo mwerwo nĩ aruta kĩgoma na chairman mwĩtĩkĩre tũthiĩ hamwe hatarĩ kũrũgama kana kũthiki kĩndũ kana ũndũ, tũthiĩ straight nginya stopover ĩyo ya kĩboko. Nĩtĩra mũtũ kĩboko nĩ harĩa njĩra ya gwa thoko twagĩrĩ kũu taũni umĩte highway handũ ya Kĩrũriĩ mwena wa right ũgĩthiĩ na Ikuru. Rĩu tũkũrũgama tũ confirm andũ othe twĩ nao na andũ arĩ mũru kũrĩa mũthee Bishop Ngai aikaraga ona andũ a kanitha. Tũrahetwo mbathi Cemberũ no so far mbathi icio imwe itikinyĩte. Mũrorio tũmahanja arĩa megũkora atĩ mbathi ĩrĩa marathiĩ na matirĩ nayo gwĩtĩkĩra kwĩna Elder Kĩgomo ũguo twĩ nake haha nigetha mena kamĩtĩ mamenye the kind of replacement that we'll do. The other thing, toguo mwerũ tũgũtongorio nĩ thigari cia borithi na nduthi, then hena Ridika Land Rover na thigari onayo ya green, then protocol follows as the committee has decided. The best thing nĩ kwaga gũthiĩ ũkĩrũgama, kwaga gũthiĩ ũkĩingĩraga handũ tondũ gĩtũmi gĩa gũkorwo na thigari icio nĩ gũtũhingũrĩra njĩra na Ikuru tondũ nĩ ĩnyitanaga mũno na nĩ ĩgĩaga nja mũnene mũno. Wona watigwo na mũsafara ũikare ũĩ nĩ tũrĩonana nawe tondũ no nginya tuonane no nĩ kĩndũ thaa 10 nĩrĩo rĩũka. We no tũkuonana no nĩ 10. Ũguo wĩtĩkĩre
gũtũrana na ithuĩ ndũkae gũtigwo na hanini ndũgathiĩ ũgĩkaga shopping na ici nĩ ũrĩ shop ũgĩcoka nĩ njũĩ kwĩna andũ mena relatives njĩra icio tata wanyu ikaraga na hau Kenari ũkambe kũingĩra kuoya ngũkũ angĩkorwo nĩ lift wĩhetwo nĩ mũndũ ĩtĩkĩra gũcoka mũhuko ũteithanie gwĩkĩra maguta bũrũri ũyũ nĩwendaga gũteithania ndũgakuona ngari nĩ ũkirĩte ki na ingĩre betũrũ-inĩ na ũingĩre thimũ-inĩ ũtuĩke ndũramenya kĩkũrekwo maguta marĩkia kũrũhũga sawa nĩtũgũkĩaria nĩo wamanini ndũgetĩkĩre gwĩka ũguo akorwo hetwo lift ĩtĩkĩra gũ-keep discipline ngari-inĩ ĩyo ndũgathiĩ ũgĩcenjagia nyĩmbo ũgĩtagia iria wendete wĩtĩkĩre tũhorere wambia thiĩ ũkauga ĩkĩra wa mũcaini nĩgũthumbũra mwene na ndũgathiĩ ũgĩkuaga indo njĩra-inĩ citarĩ necessary kuoywo kũrĩa ndũkuaga ona kinya handũ agũra nginya mbata ikamũgia mũno ngari-inĩ ĩyo indo icio wĩtĩkĩre tũgũre tũgĩcoka nĩguo andũ aitũ ti ũndũ gĩtũgwĩka no kũhoya tondũ twarĩkia kuona mwĩrĩ ti ũndũ gĩtũgwĩka nĩgũcoka harĩ our chairman Ndagĩtarĩ nĩgetha atwĩre ũrĩa tũkuma ngwĩciria ingĩtĩkĩka nĩwe chairman nĩ kaba twarĩkia kuona mwĩrĩ mũndũ akauma na nja biũ agathiĩ athiĩte koguo tũgũthiĩ na njĩra ya kũgerera haha ndirikanaga mani witũ gũikara ha ĩtiguo tuge ũyũ thank you very much warĩkia kuona mwĩrĩ ũkumĩra haha na Ngai akũrathima mũno tũtanahoya tondũ tũtikũgĩa na mĩario ĩngĩ nĩngũcokia ngatho mũno kũrĩ mũthuri ũgwĩtwo Mr. Githae ũtũgamĩte nake haha on my left nĩ mũthuri tũteithĩtie mũno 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 gũkũ arũgamĩte security wa thibitarĩ ĩno na kuma day one rĩrĩa maitũ akomire thibitarĩ kuma cia akoretwo na ithuĩ na Ngaruiya all through tondũ ona niĩ ndĩna mũrwaru gũkũ my mom is admitted here as we talk wodi aratũrĩte ICU no thikũ igĩrĩ thiru Ngai arareka athiĩ wodi ndagĩtarĩ wĩtagwo Gacunjĩ Dr. Gacunjĩ hamwe na ithuĩ ndagĩtarĩ ĩkĩra gwĩka gũkũ ũguo ũcio nĩ ndagĩtarĩ wa mamu wa Ngaruiya nawe ndagĩtarĩ wa mami makoretwo hamwe na ithuĩ mũno kuma hĩndĩ ya admission nginya thaa ici nĩ baba maricindire tondũ maadmitwo almost the same time harĩa emergency na gĩtĩo kĩingĩ mũno na nĩakoretwo akĩfollow nginya rĩrĩa maitũ ahurũkire nginya ndagĩka ĩno nĩ gĩtĩo kĩnene kuona ndagĩtarĩ akĩrũmĩrĩra mũrwaru nginya rĩrĩa ahurũka na akarũmĩrĩra gũtigĩrĩra nĩ auma thibitarĩ ĩyo koguo ndagĩtarĩ angĩkuga tũmũhũrĩre rũhĩ no manyende tuwe guoko gwitũ gũtuge arathimwo nĩngũcokia ngatho kũrĩ management ya thibitarĩ ĩno yambĩrĩirie mũno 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 na chia wa bodi Professor Mugenda tondũ wa commitment yake kwarĩrĩria arwaru arĩa marĩ thibitarĩ ĩno to maitũ aitũ no nĩ aratutĩra mũnene mũno mũtumia ũcio ũhoro-inĩ wĩgiĩ gũthondekwo kwa maitũ nginya harĩa arakomeire Professor Mugenda has been with us ona thaa ici tũkoretwo nake kĩndũ na mũgwanja cia ũtukũ na njĩra akinyie macakaya make kũrĩ family ona kũrĩ ithuĩ arata a family ya Ngaruiya koguo mũkĩrai na pole icio cia kuma kũrĩ chair of the board Professor Mugenda itarĩ na ũndũ ũngĩ wa kuongerera rekei tũhoe ithe witũ we ndũhana mũndũ we wĩ Ngai ndwaciarirwo ithuĩ nithuĩ twaciarirwo we nduombirwo ithuĩ nithuĩ tuombirwo na nĩkĩo we ũtarĩ hĩndĩ ũkagerera gĩkuũ-inĩ no mũrũ Jesũ Kristo nĩ akuire na nĩgetha njĩra ĩno ya gũkua na mĩhũre-inĩ na ningĩ akĩriũka nĩgetha nĩyo ya kũriũka ĩtuĩke ũhoro wa ma harĩ wĩtĩkio witũ ithuĩ akristiano na ũhoro ũrĩa tũhunjagia atĩ arĩa marĩ thĩinĩ wa Kristo ti kũũra moraga nĩ gũkoma makomaga ona ti gũkoma kuuga nĩ gũkoma makomaga na ithuĩ tũgatũũria kĩĩrĩgĩrĩro kĩa ma na ti itherũ atĩ mũthenya ũcio wa kĩĩranĩro mwarĩ wa ithe witũ nĩ akariũka hamwe na arĩa angĩ manakoma nĩgetha turanĩre na ithuĩ hamwe na atheru arĩa angĩ tũkenanĩre nawe ciĩrĩgĩrĩro-inĩ ithuĩ twĩraga hĩndĩ ĩrĩa ũgacoka na mwaka wa raika na riri tũgũkwĩra korwo citũ thayũ na gwĩtĩkĩra ũndũ ũyũ atĩ ũndũ ũyũ nĩguo twĩtĩkĩtie na ũndũ ũyũ nĩguo tũhunjagia tũtigũkĩgĩa na guoya wa gwĩtigĩra gĩkuũ kana kũrĩra mũno no nĩ tũgũkenera kuona maũndũ ma gĩko maku atĩ ti itherũ no woe mũndũ akahurũke na ningĩ kũgĩe na ũriũkio twarĩa maandĩko maku meranĩire ndahoera bamĩrĩ ĩno mũthuri wa mũtumia maitũ witũ Salome Wangari arĩ we Archbishop Ngaruiya Ngaruiya Junior na arĩa maciaranĩirwo ona arĩa angĩ metagwo tata na mama na bamĩrĩ yothe arĩa makĩhutio mũno na maigua morĩirwo mũno
nyitĩrĩra ngoro ciao ithuĩ no tũremwo nĩ kũigua ruo rwao no we no ũrũigue na tondũ we nĩwe ũtihanagia no we wohanagia ohania ngoro ici getha itinda na thayũ ona ithuĩ cakaĩ iria tũrute kũrũgama nao horeria ngoro citũ tũkwenda thayũ na gĩkeno ithe witũ no tũmenyerere tũgĩthiĩ tũgĩcoka naguo roho wa gĩkuũ ũrĩa ũrũmagĩrĩra mũthenya tondũ mũthenya ũcio no wamũrĩirwo gĩkuũ na mathiko nduma na itu rĩrĩa rĩikaraga igũrũ rĩa andũ rĩtagwo gĩkuũ rĩtikae kũrũmĩrĩra moyo witũ rĩtikae gũtũrũmĩrĩra barabara-inĩ gũtikagĩe ngari ĩgĩka mũtino gũtikagĩe mũndũ ũkĩrwara gũtikagĩe na emergency ĩkiumana na kĩeha ona maũndũ marĩa matũmaga mũndũ ogwe na aringĩke ũtũgitĩre kũrĩ Ngai ngoma iria cikaraga bara-inĩ cikauga ũmũthĩ inyuĩ mũrathwo nĩ gĩkuũ nĩ twacikania thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ Kristo tũrathwo nĩ roho wa Ngai na tũrathwo nĩ mũraika wa thayũ tondũ maitũ athiĩte agakorwo mena thayũ na arĩtie kĩrathimo tondũ ũcio twekĩra kĩrathimo-inĩ kĩu twekĩra itu-inĩ rĩa araika arĩa ega nĩgetha matũrĩithie na matũgitĩre nayo thakame ya mũndũ Jesũ Kristo ĩtũrũgamĩrĩre mĩkĩra yothe ya bara nĩgetha tũrĩkinya na thayũ na tũrĩkie wĩra ũyũ watũtũma twĩna thayũ na nĩgetha tũrĩheo wega wa Mwathani wega ũcio ũrĩcokanie na ithuĩ nginya mũndũ gĩikaro gĩake tũhoya ũguo nĩ ũndũ wa Jesũ Kristo Mwathani witũ amen nĩkũhoya mũndũ ũrĩa wĩna